Mutumia agagũthiĩ, mũthuri ũcio no arĩtwara mũndũ na arĩtwara mũndũ ũngĩ tondũ we ndũthiaga. Yes, koguo rĩ, nĩ wega ona mũthuri ũcio angĩmũ invite, tiga kwamba kuga, "Ĩ, gũkũ ndithiaga, ndikaga atĩa." Tiga kwamba, amba ũtige gwĩkĩra mburoko, amba ũthiĩ thiĩ nake, nĩgetha rĩrĩa nawe rĩrĩ ũngĩ ũkĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Ona harĩ handũ hangĩ ndĩronire, ona nĩ harĩ handũ hangĩ hega ũrĩ wageria handũ hana," nĩ akũririkana atĩrĩrĩ, na mũtumia ũyũ, she is not bad company. Athuri aingĩ meciragia atumia ao they are bad company, tondũ wathiĩ kũndũ ũthiaga kũria atĩrĩ, "Rĩu gũkũ mũgũraga indo mbeca cigana? Gũkũ inyama ĩrauma mbeca Gũkũ icio?" nĩkuo ũrarehete Regina. Gũkũ nĩkuo ũrarehete ng'ania. Handũ ha ũ enjoy, by the way, nĩwe wĩkuo thaa icio, enjoy na wĩtie kĩu ũreciria Regina ĩtagia, ĩtia kĩu. Tondũ kĩu nĩkĩo kĩu kĩu we nĩwe wĩho na nĩwe wenda gũkũrehe. Ningĩ tauga rĩu nĩendaga attention na na mũtumia. Ona ũndũ ũngĩ wa gatatũ, kĩndũ kĩngĩ endaga wakarura, nĩendaga touch, kĩndũ gĩtagwo feelings. Athuri nĩ mamenyagĩre kũhug atumia ao for nothing. Magatiga kũhagwo mawĩra-inĩ. Matige kũhagagwo na ningĩ Na na ũtige kũrĩa kũmũhagi kũngĩ. Atĩ kũrĩ kĩrĩa ũrenda. Ũreketi ta cuma hiũ. Kana mũhagagĩre na kũrĩa nĩkĩ ũrenda, nĩ ahagwo wega mũtumia. There is kũrĩ kĩndũ gĩtagwo kũ rewind, kũ unwind, kũrĩ ũndũ ahagagwo. There is a touch for a woman. Auma ona mu stressed, ahagwo nĩ mũndũ ũrĩa wake endete, hagi ya gĩthũri Hagi tu nĩ njega. ĩrutaga stress. Yes, hagi tu Very nice. ya gĩthũri njega, ahoreire hatarĩ na ihenya, mũtumia ũcio nĩ akena tondũ nĩ endete touch. She is ena feelings ma, rĩrĩa ahuti ũguo nĩ aiguaga akena. Ndiũĩ nĩkĩ ndĩraigua kwambithia athuri a Gĩkũyũ nĩ mahagaga atumia ao. Hau nĩho tũrĩ tũraria ũhoro wa Na ndĩraria maũndũ. nginya athuri arĩa mathiaga mawĩra ma mĩgũnda-inĩ, gũkama na kĩrĩa kĩngĩ gĩothe, nĩ akuona ihinda rĩa kũhagi mũtumia wake. O, nĩ agĩrĩ tondũ rĩrĩ mũtumia ũyũ kĩu nĩkĩo kĩmũkenagia. She gets a reset rĩrĩa ahagwo ũguo, anyitwo wega. Githĩ gũtirĩ hĩrĩa marĩcemania, ona ona rĩrĩa andũ marĩ gĩtanda, it may not to ũhoro wa sex, ona just hold her intimately, nĩ agũkoma wega na a reset. Ona akũnogete, ona uma na stress, ona no kũmwĩra, "Ndũkamake." No mũtumia nĩendete kwĩrwo nĩ mũthuri wake, "Ndũkamake." Na no wega kwĩra atumia mũtikerege thuri matikamake, tondũ matũmaga mone ta maiguaga ta wamera rĩu we nĩwe wĩkuo. No mũthuri nĩ agĩrĩire kwĩra mũtumia wake, "Don't worry, ma maũndũ nĩ tũgũthondeka." Acoke amũnyite wega kahora atarĩ na mabuta mangĩ. Maite mana rĩngĩ atumia maiguaga wanyitwo ũguo nĩ ndũ ũrenda, na niĩ ona ndirĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda, niĩ ndĩrendera gũkoma. Rĩngĩ mũtumia ũcio nĩ anyitwo wega, akaiguaga feelings, akaiguaga mwĩrĩ wake na mwĩrĩ wa mũthuri wake nĩ inyitanĩte, nĩ akũigua akena. There will be a reset button. Yes, akaigua hi rĩu ona stress nĩ ciathira. Na atumia aingĩ nĩ moĩ kwĩbanga, no rĩmwe nĩ manyitagwo nĩ stress, na rĩu mũthuri wake angĩmũresetera button ũguo, ona gũkora nĩ amwethera solution cia tũmaũndũ tũrĩa tũkũmũgiaga. Yes. Ya athuri arĩa nao matakoragwo mĩciĩ-inĩ, ũgakora arutaga wĩra kuma January nginya January. Kĩhiko o gĩothe nĩ kĩendaga gũkiritĩrwo time. Reke tuge nĩ kũrĩ ciĩtagwo exception, ta rĩrĩa angĩkorwo mũthuri arĩ nja ya bũrũri kana ũndũ ũngĩ ta ũcio, no ona hĩndĩ ĩyo nĩ magĩrĩire gũ create time yao, ona ũhoro wa long distance travel. Na ona mũtumia ũyũ nĩ agerekwo okage kũrĩa we ũkaga ũkoragwo, reke oke gacingo karĩa ũkoragwo Nairobi, agoka akona security. No arikana hatũkeria ũhoro wa security, akona gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũikaraga gũkũ, nyambura ũngĩ ũikaraga gũkũ. Reke oke na agoka, mũkagĩaga na time, ũgoka mũthuri nĩ agoka na mũtumia agoka. Take time, tondũ hau nĩho ũhoro wa kũikarania na ũhoro wa communication nĩ wa bata mũno. Ndiguaga ta mũthuri wakwa nyendete, tondũ anjĩraga nĩ nyendete no Aha, athuri, ũngĩenda kwenda mũtumia, mwendere ciana, tondũ mũtumia na ciana ciake makoragwo manyitanĩte ũguo. Mũtumia nĩwe ũkuaga ciana, mũtumia nĩwe ũkaga ũthiaga thabarĩ ya kũrera mwana, kũmuongithia, gũtũra nake. Mũthuri amenyaga mwana nĩ akũnyitwo guoko, amenya gũthi kahinda. Mũthuri, gũtirĩ mũthuri ũngĩenda gũtigĩrwo mwana ũtaramenya atĩ nĩ arĩĩtwara kahinda. Endaga unataka kukojoa. Ũcio nĩwe mwana ũrĩa endaga gũtwarana nake. Mwana ũtakwĩrwo u nataka kukojoa, yes, nataka kukojoa, nitaenda kwa choo, ũcio ndangĩmwenda. Ta imagine mwana angĩgakinya kuga ni yes, nitakojoa daddy, awe na mĩaka ĩyo 3 na makĩria, mwana ũcio nĩ wa mũtumia. If angĩkorwo nĩ ũkwenda kwendera kwenda mũtumia, Mwendere ciana iria agũciarĩire. Haya, he mũtumia ũranjĩta etagwo Sami, etagwo Susan, aranjĩra atĩrĩrĩ, niĩ mũthuri wa mũthuri wakwa erĩga kũhagi rĩrĩa twarĩ airĩtu twĩna mĩaka 18 kĩhiko-inĩ. Nĩ arakĩigua. Mũtumia it needs a reset button nĩgetha rĩrĩa ahagwo gũkahana ta kwagĩa nĩ computer kana thimũ ĩngĩkorwo nĩ ĩrathiĩ slow, ĩhihinyagwo ĩkarũndi rĩngĩ. A hug, a nice hug, ti hug ya na kũrĩa, nĩ hug ya kũmũkuhĩrĩria, nĩ tũmaga mũtumia ũcio agĩe na reset button, akahana ta arahiũhahiũha, meciria make makahingũka. Ningĩ mũtumia nĩ endete kũhutio, she wants to be touched. Ona rĩrĩa andũ magũthiĩ gĩtanda-inĩ, it is mũtumia nĩ endete touch. Yes, tiga we uma na kũrĩa wauma, we nĩ wereciria maũndũ maku, mũtumia nake nĩ toro, nĩ hĩndĩ aranyitwo nĩ toro, nawe handũ ha ũmũtware karũgendo kanini gaku touch, because she has her feelings, her she is sensuality ĩgĩaga na touch harĩ mũtumia. Sensuality ndĩrĩ maitho, ya mũthuri ĩrĩ maitho, eciririe maũndũ, ona maũndũ eciria ũhoro wa mũtumia wake, ahanyũka nayo athiĩ mũciĩ, akora mũtumia nake nĩ ahoreire, nĩ akomete, oka ona ndarenda kũmũria watinda atĩa. Touch her, talk to her nicely. Yes, nigetha aigue nĩ arenda, nigetha onawe nĩ ũgũ, by the way, na nĩ wega kwĩra athuri ũguo, nĩ ũgũkenera kahinda karĩa ona mũkũgĩa nako thĩinĩ wa gĩtanda, nĩ ũgũgakenera tondũ mũtumia ũcio nĩ mũkenu. Yes. Grace wa Samira arauga atĩrĩrĩ, kuma ũmũthĩ no nginya arĩhagwo gũkĩa hinya. Tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria ciugo cia mũthia. Ai, nĩ wega kuga ona ũndũ wa tũkugĩte kiugo save, security, attention, feelings and enabling. Atumia, they should be enabled. Mutumia nagire gutuika enabled, nigetha atuika enabled onake nĩ Arĩa akenaga. Mauga aikare nyũmba ahũre nguo na athambie indo. Aca, aca, tondũ rĩrĩ mũtumia ũcio rĩ, ta rĩu ĩnjĩra atĩrĩrĩ, wakarura korwo ndũrĩ haha rĩ, nũ ũngĩratũmemerekeria? I am, wĩna iheo iria Ngai akũhete, enable mũtumia ũcio nĩ athiĩ cukuru, mũigĩre kabiacara, enable her nĩgetha mũtumia ũcio agũkenie. Nĩ wega kuga kana kwĩra athuri kiugo kĩa mũico atĩ mũtumia mũkenu onawe nĩ ũgũkena. Mũciĩ waku ta mũthuri nĩ ũrĩkoragwo wĩ mũige wega. Mũtumia ũcio ndarĩkũheaga matũgũgũ ona ndeto cia gũkũnegenia. She will not be a complainer, arĩkoragwo arĩ mũkenu tondũ nĩoĩ nĩ ũmũkenagia deliberately. Ha, kĩa mũico, kĩa mũico gĩtarĩ kĩa ũkristiano, angĩaga gũkũhagi rĩ, nĩ ũbatiĩ gwetha mũndũ ũngĩ wa gũkũhagagi? Aca, tondũ nĩ ũgũthũkia kĩhiko. Ikara o hau na nĩrĩ, reke tu wonje ti kĩa Nĩ ngatho. ũkristiano, no nĩ wega kũhoya nĩgetha Ngai agũteithie. Nĩ ngatho. He mũndũ ũranjĩra rĩu mũthuri wakwa hihi nĩ araigua hau ha gĩtanda ma. Ngatho cia mwanya mũno makĩria mũreri wa Inooro TV nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ mũno makĩria haha tũkĩrũnga mĩciĩ itũ. Niĩ njĩtagwo Wakarura wa Nyũtũ, mũtaũri na njĩra ya ciĩko nĩ Tracy Wairimũ. Gĩa na tukũ mũthaka. Thank you.